Cukuru wa muthingi wa Thika uria ukoragwo na arutwo aria mari na wathe wa kuona wamukirite o namba nini tu ya arutwo gukiringithanio na cukuru iria itakoragwo na ciana cire na wathe. Guku arutani marauga uyu ni undu marerigireire na ona gutuika kuri na aciari maremereirwo ni kuhingia mabata ma ciana, aingi ni aria matekireire gutungata ciana iria iri na mawathe. Taru ngithie secondary school ya kawaida uka ciana nyingi ni reportire sawa no guku ni iguikaikara igigoka ambe arikiria acio marikirio niguo wagoka na in most cases agoka iga ndari kindu tondu obviously andu special tutikire ithuothe tutigukeigua tha tutingiuga mwana inuke actually andu ngigata mwana utarono mwire inuke agire school fees kana whatever ndwe muigata koguo kuigua tha mwana oke thukuru koguo ri muciari ondakirikanio na mwana ari muciari ithe ndarakiriaga rigu okagukwe kuri aki okarungio uguo. Wira munene uria arutani aya marauga makoragwo naguo ni guthomithia aciari bata wa kuhe ciana mieke miigananu niguo mahote gukinyaniria iroto ciao. Mwana ni mwana utiramakania kana mwana na wathe kana ndari na wathe, mwana ni mwana na magire kuheo equal chances in life. Tondu na tutioi by the way kana mwana ucio ina wathe ri ni wagateithia mucio na ti ucio areciria ndakamuteithia. No na magicokaga cukuru arugamiriri a cukuru uyu marauga kuri na mawatho matangihota kuhingia kuona ciana ici ni iteithanagiriria na njira itiganite mikire-ini yao ya maundu. Ciana citu no muhaka ikuhaniririe social distancing ni undu murito muno tondu akoo ni guthie no muhaka umwe agaidi uri ungi, akoo ni guthoma no nginya mwarimu athie he mwana amuhutie we mwene amuonererie. Cukuru uyu uiregereire gukorwo na arutwo 54 a grade ya 4 na kirathi gia 8. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Gathoni Wanjihia.